Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩikaranagia na ithuĩ gũtũtambũra gũtũcagũra Ngai akũrathime wĩ mũndũ wa bata. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa rĩgĩtarĩ twakorwo twĩna Wanjikũ wa andũ akũrũ na nĩ twakĩrwo tũthiĩ na mbere na kwenda andũ aitũ akũrũ na tũtige kũrũĩra tĩri, nĩ amu tĩri nĩ kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ na ndũkambata nakĩo nawe no ũgagĩkũra. Na rĩu nĩ ikereka rĩa Enyathio ehaha ndagĩtarĩ na cindano na mabuku na kandi nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahona. Enyathio ndagĩtarĩ ndĩ mwega mũno angĩciĩ. Good morning. Ndĩ mũhoreru mũno. Wĩ mũhoreru. Na kũrĩa nyumire nĩ kwega. Nĩ kwega mũno. No mahoya twĩ namo maingĩ. Maki. Mambura. Nĩ kura. Tondũ ndĩkiuragio nĩ mũndũ rĩyo ĩ mwene rĩ. Nĩguo. Andũ othe metĩkĩre gũikara tũkĩhoyaga mbura nĩgetha tũrore kana hihi nĩ gũkũgĩa na mbembe iria twahandire ihĩre na ciĩkĩre. Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ 90% ya ũthondekani ĩkoragwo arĩ kũrĩa wega. Nĩguo. Na nĩ njikaraga ngĩraga andũ atĩ ona arĩa mokaga gwakwa nĩ ũndũ wa ndawa nĩ ndĩmeraga ndawa irĩ teithio nĩ kũrĩa wega, ti kũrĩa indo cia goro, nĩ kũrĩa indo iria mbacĩrĩre iria ithimanĩte na ũrĩa andũ makoragwo mathomithĩtio kuma primary. Na nĩ ndakaraga rĩmwe tondũ wa rĩrĩ mũndũ ambagĩrĩria kwĩrwo ũhoro wa balanced diet arĩ o primary school, agathomithio vitamin nĩ ici, agathomithio carbohydrate nĩ ici, agathomithio minerals nĩ ici, agerwo bata wa maĩ. Ũgacoka ũkona mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũthuri kana no mũtumia nĩ agimara, na bado gĩthomo kĩrĩa athomithirio primary, agĩthomithio secondary, agĩthomithio college kia balanced diet, ũkona nĩ araremwo nĩ gũthima na balanced diet. Na korwo andũ Kenya no marĩe wega, in fact gwĩciria thĩinĩ wa region ĩno andũ arĩa marĩaga ũru mũno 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 nĩ andũ aitũ Agĩkũyũ. Nĩkĩ? Mageciria atĩrĩrĩ, makĩgerekania na ũthũngũ, mageciria atĩ kũrĩa indo iria cia goro rĩ, kũrĩa irio cia mĩkebe for example rĩ, kũrĩa kana kũnyua maĩ marĩa mekĩrĩtwo mĩcuba-inĩ makagemio rĩ, atĩ nĩkuo gũthiĩ na mbere. Mageciria hihi kũingĩra handũ hoteri-inĩ ũgetia, na hau ona taira no ndĩronire mũndũ agetia mũtura. Na ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ mamenya kanyamũ kau getagwo sausage. Niĩ nĩ wamenya ndĩracokire kũnyita atĩ ugaga mũtura nĩ sausage. Sausage rĩ, mũtura wa Gĩgĩkũyũ nĩ kwarĩ mũtura. Wekĩragwo nyama, wekĩragwo rĩngĩ ngarango, wekĩragwo nyama iria ciarutagwo ngingo, ũcio nĩguo wetagwo mũtura. No rĩu rĩ gũcokete gũoka ĩngĩ ya kĩrĩu ĩna karatathi ka plastic igũrũ, ĩkabatithio marĩtwa getwo smoky. Kona karatathi karĩ kĩu kĩ hau igũrũ githĩ ti plastic, ti nyama cia gwĩka atĩa na kũu thĩinĩ gũkoragwo gũtũndĩrĩtwo starch. 99% ya kĩu mũrĩaga rĩ ĩkoragwo arĩ ngima starch, corn starch. Ngima no ũyũ ũngĩthondeka atĩ athĩe nyama na macini ĩyo ĩthĩe nyama ici thĩe ihiane mũtu, acoke atũndĩre nyama icio, acoke akwenderie ciringi 10 thutha wa process ĩyo yothe, akoragwo arĩ starch. Ĩgacoka ĩgatobokio maguta-inĩ maragamba starch ĩrĩa rĩu rĩ, ĩgacoka ĩkahakwo tũguta tũngĩ gũkũ igũrũ twa gũtũma ĩcaine. Kana gagĩthiĩ barabara-inĩ rĩ, wahota kuona kana nĩ karũgama kauga gatagũrĩirwo ĩyo atigũthiĩ kũndũ. Ira ndĩronire tũmwe mũndũ nake ũyũ wendagia rĩ, athiaga agatũtega. Ndĩrathire handũ hamwe kanitha-inĩ, okĩte harĩa mũromo-inĩ wa kanitha, kana gothe gakĩhĩtũka rĩ agakonereria. Ũmwe mwena ũyũ ena chocolate, ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ ena ice cream, ũrĩa ũngĩ nake wĩ harĩa rĩ ena mũtura ũcio wĩtagwo smoky. Rĩu twana tũu mweterere diabetes hau. Ndĩraria ndĩna ũru, no mwana wa kikawaida na mwana wa gũkũ thĩ ũrĩa ũreretwo wega ndĩkwenda kũgũrĩrwo junk food ĩyo
nĩyo ĩtagwo junk food kana kau ũngĩgacoka gũkinya mũciĩ rĩ wageria gũkahe marigũ pondetwo magatukanio na kĩwaru na hihi karia ikapondwo hamwe rĩ gakarega ugakora mwana ũyũ nĩ kũhũrwo arahũrwo meria ndũmerie Martin meria rĩu rĩ hĩndĩ warekwo ũguo rĩ mwana ũyũ rĩ nĩ akũgũrĩirwo na kũu nja junk kĩmũtura kĩu gĩkĩrĩtwo gĩthonda na ndiũĩ kũrĩa ona mĩtura ĩno ĩrugĩirwo ũngĩcoka ũmiume thutha backwards ũrĩ mĩkora rĩngĩ ĩrarugĩrwo kũndũ very bad nĩkĩo twĩna nginya indo ta korera ndiĩ na ũru na manufacturing na ndiĩ na ũru na mĩrĩre mwana ũcio ũrĩire nyamũ icio acoka heo irio iria rĩu wathomire cukuru iria ciĩtagwo balanced diet rĩ ikarema tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ kanyamũ gathimaga o ta ũrĩa betũrũ na ũirũ ithimagwo nĩ ngari gagathima kana nĩ arenda energy nĩ kũrĩ thĩinĩ wa mũtwe wa mũndũ nĩ harĩ handũ hetagwo sciatic center na hangĩ hetagwo chemoreceptor trigger zone CTZ gũkũ thĩinĩ wa mũtwe rĩu rĩ wona gauge ĩyo yathi gũthima rĩ ĩkauga niĩ ndĩ mũhũnu na mũtumia ndararirikana atĩrĩrĩ nĩ aheire kana gaka maĩ mauma na makemiko na kũu barabara-inĩ na rĩu arenda kanyue iria na maĩ marĩa rĩ mauma na free cukari wĩho cukari ũtarĩ mwega na makemiko benzoic acid citric acid na nĩ ithire system-inĩ koguo rĩ ĩrarekondi atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũhũnu nake nĩ hĩndĩ aramũthing'ĩrĩria atĩ no nginya ũrĩe rĩu rĩ ahũnire with due respect ahũnire takataka ĩrĩa ũkũmũheage na kũu barabara-inĩ ahũnire maĩ marĩa ũkũmũgũragĩra ahũnire macimũkĩ marĩa ũkũmũneage ahũnire machokoleti macio mũgũrĩire njĩra-inĩ mena gĩko na matarĩ na nutritional value na mekũrehe diabetes. Ndagĩtarĩ nĩ thengiũ na rĩu nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩra nĩ ũthiaga na mbere na kũhinyĩrĩria mĩrĩre mĩega mũno tondũ nĩrĩo kĩhumo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ na andũ matige kũhũthĩra ndawa mangĩrĩa wega. No rĩu tuma ũhoro wa mũrimũ wa cukari kana diabetes mũndũ ahotaga kũmenya atĩa dalili cia mũrimũ ũcio nĩ irĩkũ? Rĩu rĩ kwĩ diabetes mĩthemba mĩingĩ na ĩrĩa ĩ ngumo mũno rĩ mũrimũ wa cukari rĩ nĩ ĩrĩa ya ciana juvenile na kaingĩ no twende kũmĩta rĩrĩ tũmĩte type 1 na harĩ ĩno ĩngĩ ĩrĩa rĩu hihi ngwĩciria andũ mangĩenda kũigua mũno ĩtagwo type 2 diabetes ndorio dalili cia diabetes mbere ũngĩka notice mũthenya barigici ũrathiaga batata maita matatũ muthenya kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ no rĩu nĩ matuĩka matandatũ gũthiĩ na igũrũ nĩ wa double polyuria gũthuguma maita maingĩ wĩũrie gĩtũmi ũngĩ notice particularly atĩ tene ũrokĩraga maita merĩ tu kuma thaa ithatũ rĩrĩa ũthire ũrĩrĩ nginya gũkĩerĩ rĩu notice nĩ ũrathuguma maita maingĩ ũtukũ rĩ ta maita matano rĩ wĩũrie kana wĩna diabetes tũmĩtaga nocturia kana nocturnal enuresis gũthiĩ gũthuguma hĩndĩ ũrathiĩ gũthuguma rĩ ũkaigua mwĩrĩ waku rĩ mũthenya rĩ nĩ wagire hinya ũkaigua mlengevu na gĩthweri kũigua wĩ mũhũthũ ndũrenda wĩra korwo no kũhoteke rĩ ona ũngĩenda kũu obici ũigĩrwo gacoba seti waikaranga ũgaikarĩra ũgakoma ũkaigua ũnogereire ũngĩka notice ũritũ waku na hatirĩ gĩtũmi kĩiganu no wone atĩ ndĩrarĩ wa kiro 72 na rĩu nĩ ciapungua cioka 65 na hatirĩ na gĩtũmi na ndĩrathuguma mũno ũtukũ ĩyo nĩ dalili ũngĩka notice mũthenya barigici kana kwĩriũa kana kwĩheho rĩ ũkaiguaga wĩna kĩrugarĩ ũkaigua mwĩrĩ waku wĩna ũrugarĩ unusual no gathithinaga wĩceke kana hihi no ũkorwo na diabetes ũngĩkana notice atĩ ciĩga ciaku hasa joint nĩ ciambĩrĩria kũregea ũkĩambata handũ rĩ ũrĩa ũrambataga tũstair twĩrĩ tũtatũ hĩndĩ ĩmwe rĩ
uremwo wone riu ni uregucia na ni urenyitirira reri ino ya kwambata cheka kana wina diabetes. Ugikana notice maitho maku akwite kana kurora ririo kurora kindu uguo ri wone ni urona tumarundu unotice atiriri kana ni ndrona indo igiri kana unotice hari undu rathie na mbere na wonere waku wa ndemwa kana ugithoma kirikaniro wone hena gotiganu no gukorwo wina diabetes. Ugikanona ringi na ringi intelligence kana concentration yaku ugi na concentration wone ati ni urahotaga kuririkana maundu wega muno na ni urahotaga kuga umuthi ngwika 1 2 3 4 no notice atiriri na thiku ici ri ndirathie ngaga gu concentrate no ndu umwe ngahutia haha hangi cheka kana wina diabetes. Ugikana notice hindi imwe iriku kana iriku unotice ta wina thina wa kuigua ukona ta uraiguaga mundu ario haria kana ona gukiario kuria athuri na atumia maugaga atiriri ni ona utuku ona mbea ya hituka ndikimiguaga no riu ri unotice atiriri ati nduraigua wega no ukorwo wina diabetes. Ugikana notice ni ndauga uhoro wa gucenjia uritu ni ucokete kugia na thina wa nda kuri andu magiaga dalili cia diabetes akambiriria guthiaga bata muceke witagwo na Gikuyu gwenda kuga kuharwo no reke tuge ni arendesha no kuharwo no ndumwe ukanutizi atiriri nda yaku ri na dyspepsia ina guthorojana maundu macio mangiuka meri matatu hindi imwe ri no coke wone ati ni urang'ara muno ati maundu macio mothe ndauga maundu ta mugwanja no moke hamwe meri kana matatu ucoke wone ati mwiri waku ti uri urahanaga na ndiri goro guikara ugithimagwo na inyue marigitari na inyue muthia kuona marigitari guthimwo cukari ri na rita rimwe ri wangeci guthimwo okuroka rucini rumwe guthie ugathimwo cukari ukerwo ni wakira we 11 ri titakuga ati no wagia na diabetes o hau ge na ndagitari amwe niguo mekaga makera mundu no wagia na murimo wa cukari na riu kunywa dawa maisha maku avana ni kudipendaga tariu mundu waugiriria sota ici twitaga sota thoda augiriria kaka kuria pate-ini acoke anyite ngingi augiriria kaka ucoke umuthime cukari ndagika icio umenye na diabetes no yo ti diabetes ni kuria cukari wa rice yo rimwe tondu cukari ucio uma ke-ini soda-ini iria anake na athuri aria maguthaga kindu hwa-ini haria ngugite ri nyamu yo irutaga mihuyu ri yaingira thiini wa mwiri ri ni thiage gathorojania cukari ne gathorojania kuria gwitite sciatic center na chemoreceptor trigger zone igathogothania ukona atiriri muthuri ri ni oka hwa-ini na nimekuonanite na athuri aria angi he handu ekugerete na ndarenda kuria ukona ni ateire appetite ni tondu ithimiri irathima cukari uri urasacurate thiini wa mwiri wake ithimi cio ri ira record ati ni muriu already na ni njohi koguo matigo marite kungi andu atumia meciragia mahitukiire kungi gatari riri kanyamu karia kangeji kara karathima kana kwina cukari thiini wa mwiri ri karathi gagakora mundu uyu ni muhonu riu ri gagaikiria vagus nerve message gakamwira uyu ri ni muhonu erorera irio guo ri chemoreceptor trigger zone ikauga atiriri waruma iciko ingi ithatu utahike koguo ri agatiga kuria ti kuria akoragwo muhonu ndarite kundu aca ndanagera kwa njoki ni kuria kanyamu karia tureta sciatic center chemoreceptor trigger zone ira record ni arire na mundu uria nake witagwo ndagitari angiroka rucio rucini mundu uyu njohi wetanathira mikiha-ini amuthime cukari
no amwandikire dawa cia cukari no ti cukari na mũrimũ wa diabetes ni temporary ni situation kirehetwo ni njohi aranyuire ki hwaĩ nikio tugaga atiriri na haha ngwenda andu aria mena laboratory na makliniki na inyue wenzangu marigitari mukamenya guthima maita ta matatu kana mana nigetha urira mundu utanatua cira nigetha urira mundu etitherũ we riu wina consistently high blood glucose kana cukari na ithimi ici nacio ri ni ikwenda igathimwo atiriri kiria twitaga kia rucini mundu atanaria tugitaga fasting blood sugar ikaripitwo umuthi gateririo rucio gathimwo ringi oke gateririo muthenya ucio ungi ucio ungi gathimwo ringi agathimwo ta maita matatu consistently igikorwo ikirite mugwanja guthi na iguru consistently maita matatu fasting blood sugar kana ya rucini atanyuite nginya maya atanyuite nginya cai riu ena dalili cia diabetes eno engi nayo ri tumitaga random ithimagwo na guku guo mihango-ini randomly ukiruta mawira maku ri ugathi ugathimwo cukari na ona ndukinyagio na ciringi 50 guthimwo ona inyue marigitari mwagiriirwo ni kuheanaga complimentary guthima cukari uthimwo muthi randomly urio mihango-ini yaku na urite urio uriaga uthimwo rucio uthimwo hihi utiririe muthenya umwe wathimwo ta maita mana consistently ukorwo ni ukirite inyanya guthie na iguru ri bas reke ndagitari twambe tuoe thimu nigetha tukorwo tugicokeria mwiroreri kiuria etuo reke tuoe thimu hello turaria nao kuma mwena uriku turaria nao kuma mwena uriku Jeri kuma Gatanga. Jeri uhoro wa Gatanga Kuma Gatanga. aria na ndagitari Nyathio Ndenda kwaria ndagitari Nyathio aria nake murie kiuria gwenda kuria ndagitari atiriri nĩ ndaigua kiugo ũhoro wa cukari na nĩ ndaiguĩte gũkĩrwo atĩ mũndũ nĩ athugumaga mathugumo mahana iria no ĩkorwo nĩ ndariri ya mũrimũ ũcio nĩguo nĩ gũkorwo agĩcokia reke tuoe thimũ ĩngĩ hello ũhoro wa rũcinĩ tũraria na ũ ũria kĩũria ndagĩtarĩ Okay, nĩ gũgĩgũcokeria na gũtuĩka ti gĩa cukari ndikĩũĩ kana nĩ ngatho mũno reke tuoe thimũ ĩngĩ hello tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ kuma Thika wĩtagwo atĩa wĩtagwo Njeri wa Kamau nĩ ngatho mũno kĩũria gĩaku kwĩra gĩtarĩ nĩ kĩrĩkũ ngwendaga kuga hena namba yake ũrĩa akoragwo nĩguo tũmũkore nĩguo nĩ thengio mũno twambĩrĩrie na kĩu kĩa mathugumo no nyende gwĩciria mũndũ gũthuguma mathuguma hana iria rĩ ndikwenda gũgĩthimithania na diabetes mathugumo ma mũndũ diabetic rĩngĩ megũkorwo marĩ mathugumo ma kawaida no agathuguma maita maingĩ na akahikwo muno ni mathugumo na muno ri agathuguma utuku agokira utuku maita maingĩ muno no uri orona mathugumo matuikire iria ingĩ recommend kana ingiuga athie echo culture and sensitivity mathugumo ma rucini midstream morning urine ma rucini mathie marutwo laboratory mekwo culture and sensitivity tondu ni kuonania na kuu thiini kuria mathugumo maroi mari kuria gwitagwo thungi-ini ri kohota gukorwo na infection na guku ciega cia thiri ri gukorwo kwina discharge ikorwo ni wira thambio igaikuruka igathie mathugumo-ini tondu mathugumo diabetes yo yenyewe murimu wa cukari ri ndungicenjia significantly rangi wa mathugumo na ngwenda kuongerera hau tondu andu aingi muno ni mahaukaga ona ringi mathugumo me na yellow kanini tumitaga straw color straw ni kuga atiriri ta mabebe momu kana manyamu ma stalks kana iria mwarikia kugetha ngano kana mwarikia kugetha mucere ri straw color ni rangi ucio wa mabebe momu mathugumo mangikorwo mena rangi ucio ri
matie na uru eke nyongerere atiriri rangi wa mathugumo ri ni udipendaga na niki urarite hwai koguo ringi na ringi ri andu ni matengeraga thibitari na ringi agakorerera mundu kumuhahura no ringi na ringi angikorwo rarite irio kana kanywa dawa kwi dawa ciho icitumaga mathugumo matuike ma rangi gwiciria no tikindu gia kuhahura mundu na gukarorwo kana discharge niyo yumire yatuika ya matia mathugumo tucokerie kiuria kia mundu ucio uroria horo ne gitie gimainie na murimu wa cukari aroria kana no anyite nda ena periods aca kugia na period ri ni kuonania itumbĩ rĩrĩa rĩroimĩte harĩa mbere rĩ nĩ gwakinya hĩndĩ nĩ rĩakuire. Itumbĩ rĩkuaga na mathaa 24 within 24 hours kuma rĩrĩa itumbĩ rĩrekagio rĩa mũtumia mathaa 24 itumbĩ rĩu nĩ rĩkuaga na hatarĩ hathiĩ mũthiũrũrũko wa thikũ 13 14 itumbĩ rĩngĩ rĩthondeke ndari na itumbĩ rĩngĩtũma agĩe na nda. Koguo mũtumia rĩrĩ ena kahinda tiga hihi o kũrĩa akĩrĩ na kĩndũ angiuga tarĩ gĩko ona mangĩona na mwendwa wake ndangĩgĩa nda. Rĩu rĩ tũtikĩrĩkĩrĩrie harĩa mũico ũrĩa wa mũico nake uma wa Naikuru ekũrĩtie atĩa atĩ thibitarĩ yaku ĩkoragwo kũ? Ndiwe kana nĩ wega nĩ tũrĩ ethics cigiragia kaingĩ twĩ advertise no na ningĩ rĩ nĩ nguga ũngĩenda kũnyita wega rĩ na ngwĩciria andũ no makorwo na karamu rĩ ũngĩandĩka ka SMS twendete tu SMS handũ ha thimũ tondũ rĩngĩ wakĩhota gũkorerera no hĩndĩ mũndũ arahandũ mũrwaru ũyũ thimũ ĩkaingĩra ũkaremwo nĩ kuoya na mũtikarakarage rĩrĩa marĩgĩtarĩ marega kuoya thimũ cianyu tondũ rĩngĩ na rĩngĩ na mĩhang'o nĩ 0722 haya 534444 thimũ ĩna raithi mũno kĩbũgũ 7 na 2 na 2 ĩyo ĩngĩ nĩ 5 na 3 icio ingĩ ciothe 4 rĩ nĩ 4 nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka nĩgetha ũkorwo ũgĩthomithia mwĩroreri wa Kameme TV. Kiugo gĩaku kĩa mũico he mwĩroreri na kamera nĩyo? Kiugo gĩakwa kĩa mũico rĩ nĩ kũrĩa wega. Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ ciana itige gũtũtĩrĩrio irio. Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kũhoya mahoya manyu tondũ rĩu ũguo kũhiana rĩ ndĩna kaũndũ kanini gatarakĩngenia niĩ taira kũrarĩ ũhoro wa mũthenya wa mababa he kana gakwa ka mwana wakwa gakibe gegwĩtwo kibe kanini ka mĩaka 6 gakibe kangĩ keho ka kĩmwana gĩakwa gĩtagwo ndagĩtarĩ kibe junior rĩu kwa munyaka karĩ oho ke India karathondekwo cancer ya brain stem na rĩu rĩ nĩkĩo nyendaga kuga atĩrĩrĩ mĩrimũ rĩ ona ndĩrĩ hadabu tondũ rĩu rĩ mũrimũ ũcio ũrakorire mwana wa mĩaka 6 ũratonya thĩinĩ wa brain stem koguo ona kwageria gũthiĩ ndangĩrĩthĩnjĩka koguo nĩ gũcinwo aracinwo Apollo Hospital India na rĩu kĩrĩa ingĩmũhoya mũno inyuĩ mwathikĩrĩria na mwanyona ũmũthĩ mahoya kwa ũingĩ muhoere kana karetwo kibe nitukuhoeraga kibe na Ngai nĩ egũkahonia tondu nĩ we amonia nĩwe ndagĩtarĩ mũnene nĩwe ũkoragwo agĩthondeka na ithuĩ tukaheagwo credit na ti ithuĩ nĩguo nĩgekuhona nani nĩngũkorwo ngĩkahoera mũno nĩgetha kahone na nĩgetha gakibe ona gagagĩtuĩka ndagĩtarĩ enyathi ũngĩ nĩgetha gagathiaga ona noguo getagwo na no kanini na niĩ ndiramenya mũrimũ ta ũcio ũngiuma kũ na kĩrĩa kĩngĩtũma mũrimũ ũcio rĩ ũtonye thĩinĩ wa brain ũthiĩ harĩa brain stem-inĩ nĩkĩo maũndũ maingĩ rĩ harĩa thĩinĩ handũ hatangĩgerekana na nginya na surgery rĩu nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ Ngai witũ rĩ akorwo nĩwe wĩ mbere nĩwe ũhonanagia ithuĩ no credit tuheagwo nĩtũkarĩrĩria ũhoro wa cancer hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you very much. Andũ arĩa angĩ matarania nĩ wega mũno na Ngai arohoniaga kibe kanini tondũ nĩwe ndagĩtarĩ. Amen.